Makiaria hindi ya mucemanio uria utafanitio gatagati-ini ka akui a mirigo thoko-ini na tauni-ini ya Embu na thirikari ya kaunti ya Embu, akui aya meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo kũhũthia mĩrutĩre ya wĩra. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire, nĩ gũkoretwo na ndũgamano cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka akui aya na maabitha a kanjũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gũtharara kwa mĩhang'o ya oro mũthenya taũni-inĩ ĩno. It is wrong for an enforcement officer kũriba mũndũ. Watho ũrĩa tũrũgamĩrĩrĩte na ũrĩa tũrutaga wĩra naguo ugĩte mũndũ wahĩtia anyitwe abirwo gwa borithi. Makaya ma aruti wĩra aya ona kũrĩ ũguo nĩ kũhahithio rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao ona thengia wa gũkorwo mategũthiĩ mũgarũ na watho o wothe. Rĩu makĩũria gavana kũmagacĩrithĩria rĩera rĩa kũruta wĩra wao na oho kũmahe ũgitĩri wa kũigana. We've assisted to make sure we can be able to identify. Tumeweka ndani ya vikundi, Your Excellency, to make sure that watu wameweza kujua ni nani yuko wapi. So that kama kuna crime ndani ya Beba Beba, tujue ni nani. So that we know kama kuna criminal ndani ya Beba Beba, tujue ni nani. Tutarekebisha, ndio kama ni mazungumzo, iwe yuko seamless, ambayo inafanyika kwetu, inafanyika kwenu. Iwe tunazungumza in a way ambayo yuko seamless. Hamwe na ũguo nĩ mahoete kũrekererio kwa ũmwe wao ũkũrĩkanĩte ta Ian Mwenda, magĩtarĩria aikirio ngono arĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra na gũcoka kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya majimbo. Gavana Mbarire akĩranĩra kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gũtigĩrĩra Mwenda nĩ arekererio. Na niye mwenyewe nienda na niye munengere namba sienyu siya dimu. Nigeda anything that happens, muwe muna niambia, gata na hapa kimearifika, kakakua. Ukiri ugwa ruti wira ya mera neire kuruti dhania wira na thirikari ya kaunti, ni gugutigirira mehango ya wajoria ni atu alithio na bere na jira ya raithi. Hadu ini Hakameme TV, reto alia kwa ni wabui wa Jogona. Sisi tuko behind anyone. Na sisi ni kubwa, sana usina nani ya sisi ni wanda.